Ngucanio cio utongoria kambuni-ini ya Mai ya Mwasco kaunti-ini ya Murang'a itigothiraga ciatira kuria riu arugamiriri na aruti wira kambuni iyo marahuthira ngari na kibikibi cia gukombora niguo gukinyaniria utungata wao thutha wa gavana Mwangi wa Iria na thirikari yake kwigwatira indo cia kambuni iyo riria mahithukire wabici ciao kiumia kihituku. Kuringana na murugamiriri munene wa kambuni iyo Engineer Daniel Ng'ang'a, thirikari ya Wairia ni thatĩtie ũhoti wa kambuni iyo gutungata muigi wa mwena ucio. The board of directors or board of management met on Friday afternoon last week and authorized the managing director to hire equipment, vehicles and motorbikes to ensure that service resumes. And I must Ng'ang'a niongereire kuga kambuni iyo riu icungirirwo gwetha motungata mayo kuma kuri andu kiumbe urire kuhotomia mirutire ya wira ya kambuni iyo yaga gucokeria indo ciayo amu ngarama ya gukombora indo cia wira iri iguru muno. We have covered 96% of our supply. 96% of our population, which is about 100,000 people, have access to clean and affordable sanitation. Ona kuri uguo Ng'ang'a ni ateterithitie urugamiriri wa mai uri rungu rwa thirikari cia kaunti no ni kugerera kambuni kiumbe iria ona gavana ndangihota kuingirira mirutire yacio ya wira. When we look at the law, the First Water Act 202, the famous Martha Karua law, it was meant to provide water in as semi-autonomous agents so that the revenues can be ring-fenced for better service delivery. Okaide-ini okau muikarĩrĩte wa kambuni iyo Peter Muga ni andĩkithĩtie cira igoti-ini akienda gavana wa Iria kundĩkwo njera ni guteanĩria watho wa igoti. Kuringana na maratathi maria andĩkithĩtie igoti-ini, Muga augĩte wa Iria ni atharĩkĩire wabici cia kambuni ya Mwasco na agĩkua indo cia kambuni iyo mũgarũ na watho uria wagirĩtie wa Iria kũingĩrĩra kambuni iyo thutha wa cira ũngĩ uria wandĩkithĩtio hau kabere ni Muga thutha wa igeria rĩa kũmũhagũra kwambĩkwo ni wa Iria. 2 minutes town iwe na maji. Ngucanio gatagati ka gavana wa Iria na Muga ikoretwo igiakĩrĩria kwa ihinda urire thatĩtie ũhoti wa kambuni iyo gũtungata mũingĩ wa Murang'a na rĩu kĩũria nĩ rĩ ngucanio ici igakinya mũthia.